Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, ũrĩmi wa kahũa nĩguo warũgamĩtie mĩciĩ mĩingĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. No ũrĩmi ũcio nĩ ũkoretwo ũrĩ mũritũ kumana na mathĩna maingĩ, mamwe ma marĩa mawatho merũ matanyĩte kũnina. Ta kũhũthĩrwo kwa indo cia thothaitĩ kuoya marũni, arĩmi magĩkenerera mendekithia macio. No mangĩhĩtũka no tũteithĩke. Wambere twagĩrĩire kwĩyũria atĩrĩ, marũni maya maroka kũruta wĩra ũrĩkũ? Gĩtũmi nĩ tondũ ũrĩmi nĩ biacara, na koguo twagĩrĩire gũkorwo atĩ akorwo nĩ gĩthĩi nĩ kĩagĩrĩire gũkorwo gĩkĩhota kwĩrani kana gwĩtũria na mbeca iria gĩkoragwo gĩkĩrenga kuma kũrĩ arĩmi, tondũ rĩrĩa matige gũtũmĩra indo icio, tondũ rĩrĩ mũgũnda ũcio tarĩ mĩgũnda ĩyo yethetwo nĩ ya baba, macini icio ciakĩtwo nĩ ya baba, icoke ituĩke ciendio o ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mbeca irakuirwo mĩaka 3, macio nĩ mahĩtia manene mũno. Ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũkĩgia arĩmi a kahũa nĩ ithĩi kũremwo kuma thothaitĩ-inĩ nĩguo ciĩrũgamie ta ithĩi kĩũmbe. No watho ũcio wahĩtũka, kuma thothaitĩ nĩ gũkũhũtha. Nĩkuo kwega, tondũ ũmenye mũteigĩte rĩ, mũrĩkoragwo mũrĩ na kũndũ kũngĩ mũraruta mbeca ingĩ iraranĩra kũndũ kũngĩ. No rĩu mũrĩ inyuĩ rĩ, indo cianyu mũrĩũkaga mwarĩkia kwendia kahũa kanyu, mũgoka kĩrĩa budget yanyu nĩ nini, tondũ gũtirĩ handũ hangĩ ĩrĩthiaga. Ithĩi ciĩigĩte na gũkoneka ikĩthiĩ na mbere na njĩra njega mũno. Ti kuga atĩ iria cinyitanĩte itithiaga na njĩra njega, no success cases iria nyingĩ tuonete cia single factory, na nĩ ngũ-single out ĩmwe ĩtagwo ta Gachatha Farmers, ĩrĩa ĩkoragwo ĩtongoretie thĩinĩ wa bũrũri hingo ciothe nginya thĩinĩ wa mĩrĩhĩre na mũhũthĩrĩre mwega wa mbeca. Koguo no njuge atĩ ithĩi ikinya rĩu rĩa Peter Munya nĩ rĩega mũno waziri rĩa gwĩtĩkĩria factory ĩmwe ĩ-register. Twĩna thothaitĩ ĩretwo Kĩawamũrũrũ. Kĩawamũrũrũ yumĩte harĩ Rũmukia na ĩrambĩrĩirie kwĩnjitanga mwaka ũyũ, na nĩma nĩ mathiĩte wega tondũ mwaka ũyũ matirĩthire na metereirio thirĩ wa Rũmukia magaĩrwo nĩgetha marĩhe. Ũndũ ũngĩ arĩmi mekũgunĩka naguo nĩ hinya wa gũcenjia mĩra menda o mwaka, na oho kũrũgamio kwa ngombo cia marĩhi ma tene kuma mĩra kũrĩ arĩmi. Arĩmi nĩo mabatiĩ gwĩcagũrĩra ũrĩa makwenda kwenderia kahũa kao. Hatirĩ bata gũkombera, mũrĩmi nĩ arĩhwo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire kũringana na kahũa tondũ nĩ kendirio. Hatirĩ bata gũkomba mbeca rĩngĩ, mũrĩmi nĩ arĩhwo mbeca iria ciendirio kahũa akorwo anĩcio ararĩhwo. Mendekithia maya no mamwe ma marĩa matanyĩtwo gũcokia arĩmi hinya wa kũrĩma kahũa, hamwe na ciringi birioni 3 iria thirikari ĩrutĩte cia gũtũmĩka ta marĩhi ma tene kũrĩ arĩmi a kahũa. Mwĩhoko wa arĩmi aya nĩ atĩ mendekithia maya mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa kahũa nĩ ũgũkorwo ũgĩcokia ũrĩmi ũyũ harĩa warĩ hĩndĩ ĩrĩa warĩ ũteithio mũnene kũrĩ mũrĩmi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩtetwo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.